musemani marana na wona Karangu Karangu ate ciana ciake ithatu ate mutumia wake onokoro ni numa agatumia kau. I know the feeling of mucio waku guthira o akite na thina. Okay, no ciore mereri koni ri Carol Kim nagatha andu mari tondu maramenya waithero ni akwaria uri ungi ni akwaria no aragukua na ngari ya Karangu ama mukuona yo musemani arerugamithitie kore iguru arikirete kurikira Bishop sijui referent mere musemani amekuwa na emotion urakuwa ni mundu wathukiria mutumia murata waku nyumba nagetha andu marie. And this is the tabia guy mwenda mutiendaga andu marie uma. You don't want kosa iyo kitu ilinibo. Iyo kitu ilinibo. Motora na Karangu muhehanagere ona no kwa wenwe wani na mucio wa Karangu mirikon. You must, maybe you are the one you finish that mucio wa Karangu. Okuwetwo ni mutumia oraire mutumia wene na ciana ithatu muthuri wake arathukiria muthuri wake na ciana ciake ithatu na no ati ndereba yaku na akahingura gicicio muno oneke nagetha andu marie tondu guo niguo mwendaga andu marie. No mwerwo ma mutiitikagira ma mwerwo ma mutiitikagira ma mwendaga kuria muratira mukihenio gotire muhunjia wikihaga makeup teyo gotire Bishop wikira makeup teyo macio ma makeup agikona nacenjirie nguo kamuria mwaku change manguo zenyu ulikuwa unavaza umaraya no ndari aracenjia riria akaroco mucio kamaroka kuuri ekiraga makuo macio ma kusomora itina makuo macio ekiraga henyererie tutumia turia twakuria gicagini akina warweno akina o marute muhothi riria rekira makuo macio nagekira mitarafe ori riria tutumia turia twakuria gicagini toi ngai ne kuga atiri toi tutingigwa ta maguta ri niguekira makuo macio reke anene moka kanitha yake wone agucenjia arane na ngwenge ya green juice mukato kinyite itina macio makuo ekiraga nagatha henererie tutumia turia twi gicagi tuthuri turia twa gicagi turia twitikitie ngai no kuri andu metikitie ngai no reke karoco mucio ka eta kari somo soka na motherfucker na moneke good njohi ni nyuaga njohi. By the way andu aria mutanjui ni nyuaga njohi na God muri 24 hours na ndietigagira muthenya ria ngakua niguo mukandirikana nie nginyangaga kuria mutarenda kuiguikane. Okay, mundu ucio arathiite mathiko mene ehakite akahana ngurwe niguo mundu akurire bise amona mundu ehakite ati mutumia wake gongona maswire mara mutura muhimaga ni mwekirete reke andu ta waithoro mehake makeup teyo reke andu ta waithoro mehake kana butu ici cia kuoguo ukaguko kuhana guo waitherero nagetha tuone kweli mire nginya